Turenda kwarĩria gavana tũmwĩre nĩ tũrenda mũtumia Nairobi. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma twende mũtumia nĩ gũkorwo mũtumia nĩ mũndũ ũhotaga gũcokanĩrĩria ciana, nĩ mũtumia nĩ mũndũ ũhotaga kwarĩrĩria andũ na gũkaiguĩka. Ona thĩinĩ wa mandĩko twanona mũtumia ahotete kũrũgamia gĩkuũ kĩa bamĩrĩ yake ũtuĩkĩte mũthamaki nĩ aroka kũragana. Koguo tũngĩthurĩrwo mũtumia no tũkene mũno na mathĩna marĩa maroneka ta Pumwani matingĩhota kuonekana. Tondũ mũtumia nĩ mũndũ ũhotete gũthiĩ maũndũ macio mothe through, koguo nĩ mũndũ ũrahota kuelewa wega. Nĩ tũrona hena atumia acio maharĩrĩirio. Ũndũ ũrĩa wĩho, ona thaa ici kwĩna meharĩrĩria marĩa twĩnamo, nĩgetha tũmũkinyĩre, nĩgetha tũigue kana nĩ egũtũigua. No aga gũtũigua, ti atĩ nĩ tũtigĩte, tũtirakua ngoro. Ĩyo obici yake nĩyo tũgũthiĩ gũikara nginya rĩrĩa agatwĩra nĩ atũnengera gavana mũtumia. Tondũ kwaga ũguo, he mathaa marĩa tũkũmũhe twarĩkania nake tũgũikara hau obici tũgũkoma kũu nginya na ciana tũtikwenda kũmenya o kũrĩa arĩ bata nĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe twamũra na ũyũ nĩwe tũrenda ta deputy governor tondũ tũtiramũringĩrĩria tũmwĩre atĩrĩrĩ ũgũtũnengera ng'ania aca bata witũ nĩ mũtumia.